Ni itura-ini ria Mwihoko kaunti-ini ya Kiambu. Icera ritu rigatumiria mucii kwa Monica Wambui uria ukoretwo na murimu wa fistula kwa ihinda ria miaka 19. Murimu wa fistula ucungagiririo ni ruo rukiruku kwa ihinda iraya riria mutumia araheo mwana, undu uria ucungagiriria muhuko wake wa kioro na wa mathugumo guturika na kuhotomia mirutire yaguo ya wira. Kuringana na arigitani, murimu uyu ni uhonagwo, no kwa ihinda Wambui akoretwo akigerera ruo na moritu maingi moko-ini ma arigitani ngurani o agicaria kihonia thutha wa muhuko wake wa kioro kugia na irima. Operation ciothe iria njikitwo ri ni thinjitwo maita 7 na ndire ndatuika wa kuhona. Kwa ihinda riri Wambui ni acoketie riri akiringithania na thiku cia hau kabere, kuona muhuko wake wa mathugumo ni uraruta wira hanini no muhuko umwe noguo utigarite. Nderirwo njira yakwa ya mathugumo ri ni iri na irima inene, nikio ndiratumwo ndikaga kunyita. Riria mundu ari na murimu uyu ahuthagira mihuko ya colostomy hindi iria arathi kioro, no kuri Wambui akoretwo akihuthira maratathi ma minyore kuma riria agire murimu uyu ta uria aratariria. Koretwo ngitumira turatathi tutu twa nylon tondu ndire na uhoti wa gukorwo ngigura colostomy bags. Riu ngoretwo ngihuthira maratathi macio nigetha ndigakorwo ngithukia nguo na nigetha hote gukorwo ngikarania na andu aria angi. Undu wa ruo na kieha ni ati ona thengia yake kugia na murimu uyu, mwana uria wamureheire thina uyu ni acokire akihuruka. Ya kuure ni mambiriirie kumenya thina wakwa. Ndathi kugura pampers duka-ini makanjuria ni ciao na nduri na mwana. Murimu uyu ni ukoretwo hotometie muturire wa Wambui, kuona ona thengia ya gukorwo na ruo gutire mundu gwendaga gwitanio nake ona kana guikarania nake. Ringi ni thire hari andu ni manitengire makanjira ringi ukerwo ni uranunga. Wambui akoragwo hocetie uteithio wake hari wira wa ciebarua uria ona miturire yaguo no thina ta uria aratariria. Ni thire handu ndaheo wira muritu ringi ngaremwo ni kuruta ngainuka. Ona thutha wa gukorwo na murimu uyu, mirire yake to mikinyaniru, kuona ariaga na githimi agitigagira aya guthinikania mu maratathi maria ahuthagira marorete guthira na ndari na mwihoko kurumirira kunino kwa uthondeki, uwendie na uhuthiri wa maratathi ma minyore. Irio iria ndiaga ri ndiaga irio ta ngima na mucere, tondu ndaria kindu ta githeri kana mboco icio ni ngia na thina tondu kioro ni kiumaga muno na kiuma muno ni nduikaga wa kurwara haha nda-ini hakambia kuma thakame. Murimu wa fistula ni murimu ukoretwo kiagagia atumia aingi makiria ria maraheo ciana, no thutha ucio ni mamukagirwo urigitani thibitari-ini niguo gukorwo makiona murimu uyu. No mugaru no uguo ni ati Wambui uria ukoretwo na murimu uyu kwa ihinda ria miaka 19 ari na ihinda iritu kuona murimu uyu ni mwagagitie, kuona akoretwo akiuthira maratathi ma minyore ni kuaga wiki. Girifotira Kameme TV kuma Mwihoko Githurai, kaunti ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.